wa kiama kia ODM Raila Odinga na Okamutugo mundu kumumukiraniro mujiti ogeni uria ni chairman wa kabinete ya Royal Media Services ririkana ni igogona ria hanika kule muciini kwa chairman wa Royal Media Services kundu gwitwo Ndakainĩ na ici ni bica cia imwe kwa imwe mugeni munene wa mucemanio uyu agikinya igogona-inĩ rĩrĩ kana mucemanio-inĩ uyu na niwe Raila Amolo Odinga mutugare wa kiama kia ODM na nitugukiona akinyitwo ogeni ni uria umunjiti ogeni chairman wa Royal Media Services Dr SK Macharia na ucio ni mundu gwitwo Raila Odinga akicomoka ndege yake helicopter na mwiritu wake gwitwo Miss Odinga na ririkana ici ni bica cia imwe kwa imwe kuma kuria mwena wa Ndakainĩ kuria kwina mucemanio kana kwina mucemanio haririirio wigie atongoria matiganite na umwe wa atongoria acio megũkorwo thĩinĩ wa mucemanio uyu ni Raila Amolo Odinga na niwe makire na mutumia wake na andu ake a family makuhiririe na Aida Odinga na mutumia wake na mwari witwo Rosemary na makinya giko kiharo-inĩ giki gia guku kundu gwitwo Ndakainĩ na ni akiamukirwo na kunyitwo ugeni ni chairman wa Royal Media Services niwe ucio Ndagitari SK Macharia odumwe na governor wa county ya Murang'a ugwitwo Mwangi wa Arĩa na iyo ni njira ya kunyita ugeni mugeni wa gitio thini wa mucemanio uyu na niwe Raila Amolo Odinga odumwe na atongoria matiganite na ririkana ni gukorwo na maundu maingi muno meko makeririo na kira tugwika no gweterera tugukorwo tugieterera na tuenete kurathi ucio ni governor wa Machakos Dr Alfred Mutua akiamukira Raila Odinga thini wa mucemanio uyu uria wikuria mwena wa Ndakainĩ na atongoria matiganite magikinya thini wa mucemanio uyu uria uraharirio mucie kwa Ndagitari SK Macharia kuria mwena wa Ndakainĩ tugutukumenyithia maundu maingi muno marathi na mbere na muno taguthikiriria niki kirathi na mbere niki gukorwo gikiariririo thini wa mucemanio ucio na ririkana bica ici ni cia imwe kwa imwe ni arike kwamukirwo ta mugeni wa gitio thini wa mucemanio uyu wa atongoria akuria kana mucemanio wa atongoria maimite kundu gutiganite na urahanika kuria mucie kuria Ndakainĩ kana mucemanio uraharirio guku kiharo-inĩ kana muciini kwa guku Ndakainĩ mucie kwa Ndagitari SK Macharia mwena ungi wa studio nona kana mwena ucio ungi nona kuri na Aini matiganite ni muini Samirogo ni mwe wa Aini aria mekinyitie ku nigetha makorwo makiinira andu na matigire ni macanjamuka gucoka nituko tugeterera tukigwa ndumiriri guku ikirekererio mwena ucio ciegie uhoro wa uteti na maundu maingi muno megie uhoro wa utongoria ithuira itu ni gukurehera maundu macio na njira ya imwe kwa imwe na ona ma twakianjiriria tuko tukumenyithia uria kuhana nigetha uhoro ucio wakianjiriria wamukire na njira ya imwe kwa imwe kugerera Inoro TV ndumwe na TV ya Citizen TV igorogona ri gukokera mukira na njira ya imwe kwa imwe atongoria matiganite ni marikitie gwikinya na mekinyitiga tene no aya ni amwe tu aria magokinyitaga mutongoria uyu ugeni ta governor wa Murang'a Mwangi wa Arĩa rikana Gatagai county ya Murang'a na governor wa Machakos Mruto Daktari Alfred Mutua ndumwe na mutumia wa Raila Odinga na mwenyesha mwe aliorakana thini wa bishairia uramukira kwa ihinda riri na of course chairman wa kabinete ya Royal Media Services kabinete ya Royal Media Services niyo nyene ginya Inoro TV no urerorera kwa ihinda riri na tuko tugithikiriria ni maundu mariko meko makiario makiriona ndumiriri cia kiutetiri kana uhoro wa utetiri no wambiriirie na njira nene muno na tuko tukumenyithia maundu kana tuko tukurehera na njira imwe kwa na tuko tugithikiriria nigetha tumenye ni atia gukorwo gugicirwo na gukorwo gugithia atia nigetha tukimenye ni atia mugeni uria gwetereirwo wa gitio ni arikia gukinya na niwe ucio Raila Odinga odumwe na atongoria hau kabere ni kuonete ginya muru wa nyina na Raila Odinga gwitwo Oburu Oginga ni gurikitie gukinya na no gukenete ginya ruo acio angi atongoria matiganite ni megukinyite hau kabere riu kiria getereirwo no igongona kana mucemanio guo mwenyewe wambiririe na wona wambiriria hatiri ndungi ni gukumenyithia na njira ya imwe kwa imwe kweli na uzima mtu atikwa na yuni ati ni mucemanio wa atongoria uraharirio kuria mwena wa Ndakainĩ atongoria matiganite kuma kundu gutiganite na nimeko makereria maundu megie uhoro wa atongoria no teti guku bũrũri-nĩ na tuguko tukurehera igongona riri na njira ya imwe kwa imwe ni urakiona andu matiganite kuma kundu gutiganite acio ni governor wa Murang'a na governor wa Machakos ucio rona bica-inĩ odumwe na chairman wa Royal Media Services Ndagitari SK Macharia odumwe na Raila Amolo Odinga uria niwe mugeni wa gitio thini wa mucemanio wa uyu na atongoria agikuma ituri tiganite hau kabere ni kuonete ginya andu ta Gladys Wanga marikitie gwikinyia kuu na ni kuonete ginya no ni chairman vice chair wa Royal Media Services gathoni wa Macharia akiamukira
mugeni wake wa gitio muthenya wa umuthi ondumwe na mutumia wake na turari horo wa Raila Odinga na Aida Odinga mutumia wake aria mekinyetie kuria muciini kwa Ndagitari SK Macharia nigetha na magakinyitwo geni hamwe na atongoria matiganite guku uteti guku bũrũri-nĩ kuma ituri itiganite namwe aria hi tuonete atongoria mega tuguku bũrũri ni ta mundu gwitwo mubunge wa tene wa kundu guku gwitwo Gatanga tondu igogona riri Gatanga na Gatanga ni imwe gya gicokea ubunge gya kuria kaunti ya Murang'a ta mundu gwitwo Peter Kenneth na nditukuonete mubunge wa mwena ucio engineer Duati na atongoria angĩ magitiganite kuma mwena ucio wa Murang'a na abunge angĩ ta Maina Kamanda mundu gwitwo Kanini Kega na Junet Mohamed na atongoria angĩ matiganite kuma kundu gutiganite guku kaunti-inĩ ya Murang'a rikana igogona wona riambiriria tondu mugeni ni agikinya uria gwetereirwo mugeni wa gitio mugeni ugwitwo Raila Amolo Odinga na mutumia wake no kwanjiria to no gutwara kuona njira ya imwe kwa imwe nigetha twamukire ni atia kurathie na mbere mwena ucio wa Gatanga ni ndakwira ringi ikuria mwena wa kana kuri igogona riri kundu gwitagwo Ndakainĩ na Ndakainĩ ikuria kundu gwitwo Gatanga na Gatanga ni gicigo kimwe kia ubunge gya kuria mwena wa Murang'a na atongoria matiganite kuma kundu gutiganite na tuko tukumenyithia na njira ya imwe kwa imwe kana gukurehera igogona riri na njira ya imwe kwa imwe nigetha tukimenye ni atia kuragithi na mbere na ni hirike maundu mariku megukorwo makiariririo na ithuĩ tutiũĩ twetereire tuigue maundu maria megukorwo makiariririo na makiariririo na ithuĩ tugikorwo tugikumenyithia na njira iyo ya imwe kwa imwe rikana mutongoria kana mucemanio wa atongoria kuma ituri itiganite magicemania kumanyititwo ugeni ni ndagitari kana ni chairman wa kambuni ino ya Royal Media Services na ni kunyitwo arakinyitwo ugeni ni hindi arikia gukinya na akinya thutha wa atongoria angĩ ni megukinyite na atongoria matiganite ni megukinyite kuna mmoja jina lake sijaipata Sagelo nimepata na Douglas Diotislo na kuna Rebecca Thomas ni yeye huo naangalia. Kwa hivyo Rebecca Thomas pia ajipange pale kwa sababu olfa ya wasanii kutoka Kisii ndio saa hizi inapangwa. Asanteni sana, tunaenda kwa huo muda mwenendo wa aste tukiingia kwa the main program in a very few minutes. Martin, tupe kigosho moja sasa ya ile ya Wakorino ya nyumbani. Aikorwo ni hindi uranyitanira na ithuĩ ni igogona riria rikana ni mucemanio wa atongoria matiganite kuma kundu gutiganite maracemania kuria Ndakainĩ muciĩ kwa chairman wa kambuni ya Royal Media Services Ndagitari SK Macharia na ni maundu megie uhoro wa utongoria na andu matiganite na mugeni wa gitio Raila Amolo Odinga ni arikia gukinya na riu gutikire na undu ungi ni ndenda gutwara mwena ucio nigetha tukorwo tukigua uria kurathi na mbere no thutha turathi kuno na age atongoria amwe aria matongoria marikitie gukinya kana marikitie gukinya thini waito wa mucemanio ucio turari uhoro wa Raila Amolo Odinga ta mugeni munene wa gitio na thutha ucio kana andu aria magwikinyitie kabere ni ta mwa nyina na Raila Odinga gwitwo Oburu Oginga na no wagicoka wona nginya governor wa Machakos Ndagitari Alfred Mutua ari kou no wona nginya governor wa Murang'a tondu kou ni Murang'a ni arikitie gwikinya kou na abunge matiganite mekinyitie kou abunge a miena yothe amwe na wa Jubilee na amwe na wa ODM ni twamona na andu angi magitiganite acia matiganite kira tugwikana gwetera tugura kurathi na mbere no kahinda gaka nyambe twambe tuikirie kana twambe tuigue rwimbo rumwe rurainwo kumwena ucio ngi uria na nirakiona handro na Aini matiganite marathi na mbere na gukenia mashabiki kana andu aria marikitie gwikinya thini wa mucemanio ucio twambe tuigue rwimbo o hanini nigetha tugicokererie
Hallelujah. Yes,
athaki mithako ya ngerekano marikitie kwigwatira kumana na mawatho kana na watho wa kĩmbeca wa mwaka ũyũ wa 2021 uria wĩrĩga kũhetũkio bunge-inĩ ya kĩbũrũri na njĩra ya gwĩkwo mogarũrũku na ũgĩcoka ũgĩtwarĩrwo President Uhuru Kenyatta nĩgetha augathĩke ũtuĩke watho ta ũrĩa gũkoragwo kwĩ mũtaratara wa ndereti nĩgetha ĩtuĩke watho. Na rĩu watho ũcio nĩguo ũrakũngũĩrwo nĩ Aini nĩamu harĩ mogarũrũku marĩa mekirwo thĩinĩ wa watho ũcio wĩtagwo finance bill kana watho wa kĩmbeca wa mwaka wa 2021 thĩinĩ wa mogarũrũku marĩa mekirwo nĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna kana ya kĩmbeca ya bunge ĩtagwo finance committee ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo mũmbunge wa kũrĩa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga nĩyo yeheririe mawatho kana gacunjĩ karĩa kagathĩkĩtwo katĩ Aini makarengagwo gĩcunjĩ kĩa 25 kĩa mbeca iria mona kumana na kĩgĩna kĩrĩa monaga kumana na nyĩmbo ciao kũhũthĩrwo ta rũgambi thĩinĩ wa thimũ mũndũ akĩoya kana mũndũ akĩhũra thimũ gwatuĩkĩte kana watho ũrĩa warĩ ho mbere wacoretwo nĩ ministry ya kĩgĩna wendekithĩtie mũini akarengagwo gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kĩa mbeca iria ona kumana na rũgambi rwake kũhũthĩka thimũ-inĩ. Na no kamĩtĩ ĩno ya kĩgĩna ya bunge ĩtagwo finance bill kana finance committee yathire ikiuga mũini nĩ ahinyĩrĩirio mũno na ũguo abatie kũregaregerio nginya igoti rĩu rĩa gĩcunjĩ kĩa 25 gĩbatie kũnyihio nĩgetha mũini atigarĩrĩrwo nĩ kanyamũ. Na ũndũ ũcio nĩguo wacokire ũkĩhetũkio bunge-inĩ na ũgĩtwarĩrwo president na rĩu wĩna mogarũrũku macio watwarĩrwo president ũkĩgathĩkwo ũgĩtuĩka watho. Ũguo nĩ kuga rĩu Aini ũmũthĩ marĩ na mũthenya wa gũkũngũĩra nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio na nĩkĩo magomanĩte gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga gũkũ mwena wa Ndakainĩ na marĩ ũnyitanĩri na kambuni ya Royal Media Services ĩrĩa nĩyo nyene ceceni ĩno ya Inoro TV na ceceni ya Citizen TV hamwe na ceceni ingĩ cia radio tondũ nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria Aini nĩgetha mahote kwĩgwatĩra kana kũnyihanyihĩrio marĩhi macio na kana igoti rĩu rĩagathĩkĩtwo nĩ thirikari. Na rĩu nĩgetha hihi ndenda tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo na njĩra ĩno ũhoro ũyũ na njĩra igwete hihi tũkũnyitanĩra na ũmwe wa Aini gũkũ Gĩkũyũ-inĩ atwĩre watho ũyũ nĩ kuga atĩa ũkwanjĩra na rĩtwa ũtwĩre watho ũyũ nĩ kuga atĩa na wamũteithirie na njĩra hana atĩa hau kabere kũrahanaga atĩa na thutha ici kũhana atĩa. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sir James na ndũngĩ manjũĩ kwĩyũmia nĩruo rwĩmbo rwakwa rũrĩa rwĩ igũrũ na ngĩrĩ mũini wa gospel na ndio mwa wabangi igongona rĩrĩ. In fact I'm the chief coordinator wa igongona rĩrĩ na igongona rĩrĩ nĩ igongona rĩa ngatho tũkire gũcokeria our president nĩ tondũ nĩ tũrĩrĩte ihinda iraya maũndũ megiĩ ũini nĩ makoretwo mahĩngĩcanĩte mũno kũndũ kũingĩ na mũini agakorwo kĩragĩrwo nĩ kuona gĩtiramũkinyĩra. Nĩ tũikarire thĩ tũkĩrĩrĩra president tukimwira nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo skiza tunes andũ maciĩtaga ringtones iria irĩraga thimũ-inĩ nĩ irĩhagio mũndũ ekĩra thimũ-inĩ yake a shilling. Ciringi ĩyo nĩyo ĩrarĩ thĩna ũrĩa ĩragayagwo tondũ mũini aronaga 16% ya ciringi ĩyo nĩ kĩng'otore na matururu 6 icio igĩgakigayanwo itagũgĩtinda ngĩgweta tukiona hau ti hega tondu rwĩmbo nĩ rwa mũini nĩwe tungĩte nĩwe wĩkĩte maũndũ mothe product iyo nĩ yake no sharing yambĩrĩria gwĩkwo rĩ akamũkĩra the list tukiandĩka memorandum na tukĩra president atuteithie rĩrĩ ikinya rĩa mbere to kũu nĩkuo tũbeca tũtiganĩrĩire. President nĩ atũiguire na agĩtũma Honorable Raila Odinga okay ikare na ithuĩ gĩikaro na Ndagĩtarĩ SK Macharia twarĩrĩrie nĩkĩ tũrenda tũgĩnengera Raila Odinga memorandum akĩmĩtwara kwĩ president akiuga mĩtware ibunge yarĩrĩrio nĩ finance committee mone nĩ atĩa mangĩka just this payment mũini akorwo nĩ favored na nĩ makĩiguithanirie bunge tondũ yanĩirwo Honorable Gladys Wanga gĩikara thĩ finance committee na makĩhĩtũkia mũini aneo 41%. Macio nĩ mang'otore mana harĩ ciringi. Koguo plus tondũ tũrĩ andũ ega na nĩ tũrĩ ngatho tũrona nĩ ũru gwĩkwo wega ũcoke ũkire tũrauga nĩ tũgũthondeka igongona rĩa ngatho. You are expecting president nĩ gũkorwo kuo no nĩ commitment ya president kĩrĩ nyingĩ nĩho aratũtũmĩire o Honorable Raila Odinga rĩngĩ tondũ nĩ wambĩrĩirie rũgendo rũrũ oke amũkĩre ngatho citũ on behalf
ya the president. Koguo tukire gũcokia ngatho na tuhoe president ona haria hange hatigarite ona ko twendaga thumuni ithuĩ memorandum itu yaragia endaga thumuni no ũngĩkĩheo rĩngĩ twega gũcokia ngatho na gwĩ kũndũ kũngĩ kũingĩ tukwenda gũtuĩke addressed nĩguo mũini wa Kenya ahane mũini wa Tanzania ahane mũini wa Uganda ahane mũini wa Nigeria ahane mũini wa South Africa tũngĩcompare na aini acio we are beggars. Aini a Kenya ni beggars tondu kuria ni guthondeketwo watho wa ku protect content ya muini koguo turi na ngatho gwe president na tukamuhoya hamwe na other leaders tondu to president tondu ginya governors kira gitumire tumete tondu thiini wa county government ni mari ministries ya sports and culture na kwina mbeca cia iheo oguo nituragia kuhoya our governors metikire gwikirira local talents tondu ndirenda nguria atiriri bũrũri ũyũ ũngĩhana atĩa gũtarĩ na kũina aini othe mangĩtiga kũina rĩ aini othe mangĩhara rĩ aini othe mangĩaga mbeca rĩ bũrũri ũyũ ũngĩikara atĩa gũtarĩ mũndũ ũraina ona mĩtambo ndĩngĩmemerekia gũtirĩ maũndũ mangĩ happen hatarĩ mũini ũguo mũini arorwo mũhuko nĩ tũgũtiga gũtuĩka hoi na gwĩka tũharambe na kũinamĩrĩra andũ na aini nĩ megũtiga gũkua nĩ stress na nĩ megũtiga gũcoka gĩcagi magĩte na nĩ tũrahoya Kenyans tondu no ni breakthrough ya iheo cianyu ri itikirai gwikira skiza tunes thimu-ini cianyu riu ni irie tu benefitaga titatene kuri mararega gwikira tondu itira benefit muini riu ni turionaga kindu na ni tuguikara wega na turere ciana na tuthomithie koguo igongona ritu ni shukurani kwa rais kwa kusikia kilio cha wasanii. Yes. All right. Thank you muno Sir James. Uguo niguo kuhana na ni hindi mihango itajitwo kwanjiriria ni amu ageni othe ni marikitie gukinya mheshimiwa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga eguku ni anyititwo ugeni ni Dr Mr and Mrs Macharia ni marikitie kumunyita ugeni guku giikaro-ini kiao na riu eguku thiini manyitanire na governor wa county ya Machakos Alfred Mutua, governor wa county ya Kisii James Ongwae, governor wa kaunti no ya Murang'a Mwangi wa Iria, governor wa kaunti turigaine haha ya Kiambu governor James Nyoro onao ni marikitie gwikinya guku mubunge wa gicigo giki gia Gatanga mheshimiwa Duati onake eguku na atongoria agikihiria atongoria aingi na angi matanyitwo ni megukorwo magikinyia guku nigetha kunyitanira na aini hamwe na kambuni ino ya Royal Media Services gucokeria president ngatho ni undu wa uhotani ucio amaheire uhoro-ini wigie kumatiniria magoti na riu tondu aini ni gukoragwo na arume na ni hari gathauti kangi keho kega ona makiria gakoragwo kari gatumia nigetha gagagitutwara mbere ya Ngai na kinyagia nyimbo cia kigoco reke tunyitanire na muini ungi ugwitwo Phyllis Buthia hihi wajire na ritwa riaku na no uturingithirie gacunji kanini tu ka rwimbo rwaku ruria tui muno utwire ucoke ugitutwarithie utwire mukuguneka atia muri aini na mutaratara uyu wa gukorwo ni mwehereirio magoti igoti riu nyambe njokie ngatho muno na ngina rwimbo rwakorwo rwikaine muno ni andu na ruria rutumire andu mamenye rwitagwo githetiwe Ngai githetiwe mwathani watumire ngoro yakwa ige mwihoko werutire niguo ngwire nditurire na thayu haria handikitwo ndithire ukiandika ni murihe githetiwe Ngai githetiwe Jesu githetiwe roho githeti nywatatu mwarutire wira uyu riu ngithie hari uhoro wigie kire giturehete guku twina mucemanio na ni wa ngatho ni tondu wa gucokeria president witu ngatho tondu aini mundu hiri ciothe waina ni umenyekaga muno na andu ni mahota kuigwa rwimbo rwaku no maita maingi maro iguaga free rwahurwo kuria rwahurwo mundu download kuma YouTube kana kuria kungi hatire handu athiaga kariha kindu kingituma nawe woneke wira waku ni uroneka maciaro maguo uguo umaga na ngumo umaga na ngumo theri uguo andu marikuonaga makarigwa atiri niki gitumaga fire cina niguo wi ngumo ukorwo tari kindu guthiaga atia no ni tondu haria hangiona igire nacio ni cietereirwo cikarengwo igoti ciothe igeka atia igathira cikagayanwo ni maundu mbalimbali CMOs hamwe na Safaricom na aria angi igikinya hari be titori itingiriha ginya nyumba
no rwimbo rwaku nĩ rũĩkaine rwĩna ngumo biũ rĩu ũmũthĩ ngĩreka tũma tũcokie ngatho rĩ nĩ tondũ president witũ Uhuru wa Kenyatta rĩ nĩ atũmĩte aini makahota kũhererio igoti rĩa nyĩmbo 25% na magoti mangĩ marĩa matiganĩte tũgakorwo atĩ mũini no ahote kũina rwĩmbo rwake rwĩkĩrwo skiza na skiza ĩyo ĩkinyĩre mũini mbeca angĩhota kũgũra handũ nake kanyũmba tondũ rĩu ũkoraga aini mũhĩngĩcanaga na mahũko ũguo street-inĩ makarigagwo ũra nĩguo ngumo tũmuonaga TV-inĩ nĩkĩ ageciria hihi nĩ gwĩbanga ũtoĩ gwĩbanga akariganĩrwo atĩrĩrĩ ndangĩmenya kĩrĩa gĩkũrĩaga tondũ mũndũ wĩna kĩratũ ti gũkĩmenya harĩa kĩramũhihinya rĩu ũmũthĩ watuona tũkenete watuona gũkũ tũkĩte na nene othe tũkameta tũrenda kuoya mũgĩaga kando ũgekĩra karwĩmbo hihi karĩa wendete gakĩirwo ũguo hakiri gakwĩra gũtirĩ thĩna nĩ kwega ũguo aini nĩ mekwenda maheo hinya wao na maheo ũhoti wao na tũracokia ngatho tondũ horo ũcio nĩ muoneku rĩu nĩ tuonete rĩu ũtheri rĩu twacemania na andũ tũrahota gũsmairo wega ona we tũbire cibuthi ũgagĩtĩka ndũrĩ mwana wĩtagwo bire cibuthi ũkauga tinie nĩ kũhana tũhanaine tondũ nĩ ũrona harĩa ũrĩ na harĩa andũ mangĩ expect ũkorwo ti horĩ so we are happy and we are proud of our president na atongoria othe marahotire kũnyitana hau ũguo process yothe nginya ĩrathiĩ through we are very happy na tũrakena mũno hihi ũhoro wĩgiĩ ta kambuni ya Royal Media Services ĩteithagĩrĩria atĩa gũtigĩrĩra atĩ rwĩmbo rũu nĩ rwauma nĩ ruoyo rwĩ rũgambi na nĩ rwakinyĩra mũndũ ũrĩa ũkũrũĩkĩra thimũ-inĩ yake na nĩgetha nawe ngumo yaku kana rwĩmbo rwaku rũkahũthĩka thimũ-inĩ ya mũndũ na nĩgetha nawe rĩu ũkona mbeca ici rĩu mũrakũngũĩra ũmũthĩ atĩ nĩ ciongererekete kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno ona ndirahota gweterera ũrĩkie tondũ nĩ kĩũria kĩrĩa kĩagĩrĩire Royal Media wa mbere nĩ marĩ platforms itũmaga rwĩmbo rwa mũini rũmenyeke wa mbere nĩ marĩ na station ya Inoro TV Inoro FM na ingĩ nyingĩ Citizen na icio ingĩ ciothe rĩu icio nĩ tũmaga nyĩmbo citũ imenyeke kũrĩ andũ igakinyĩria mũndũ rwĩmbo kuma harĩ niĩ nginya harĩ mũthikĩrĩria na Ikuru kana Naivasha kana Girigiri kana kũrĩa kũngĩ andũ acio othe makinyagĩrwo nyĩmbo citũ kũgerera Royal Media kuma hau nĩ marĩ platform ta View sasa kũrĩa mũndũ athiaga akarĩha ciringi cigana ũna akona rwĩmbo rwakwa na rwa mũndũ ũngĩ na rwa mũndũ ũngĩ na rwa mũndũ ũngĩ hau tũkonera kĩndũ na ngumo itũ ĩgathiĩ ĩgĩthiaga na mbere kuma hau nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo Skiza na Citizen nĩ kuuga atĩrĩrĩ rwĩmbo rwaku we mũini woina-rĩ no ũhote kũrehe Skiza na Citizen ũheo Skiza ũcoke ũheo gapati kanini ka advertisement thĩinĩ wa Inoro kana Citizen kũringana na rugere weinaga ũheo gapati kanini o advertise short code ya namba yaku code ya rwĩmbo rwaku kĩrĩria na rorere me mũciĩ mahote kuona ũguo platform nĩta kuga atĩrĩrĩ Royal Media na mũini-rĩ nĩ kĩndũ kĩmwe nĩkĩo twĩ gũkũ nĩ kĩndũ kĩmwe nĩkĩo tugaga Skiza na Citizen nĩ nyumbani kwa wasanii wote tondũ ũguo nĩguo kũrĩ rĩu twĩna Royal Media Skiza na Citizen View sasa na maũndũ marĩa mothe muma kwĩ Royal Media family nĩ tũkoragwo tũkĩmenya twĩ aini we have a safe house nĩ tũrĩ kũndũ tũthiaga tũkamenya waina tũkũina tu ũguo mũini wothe mwerũ ũraina ndenda kwaria ũhoro wao tondũ nĩo matamenya kũrĩa mekũrutia maikare makimenyaga atĩ ũrabatara gũtunga rwĩmbo rwega ũrũini ũtarĩ na itherũ ũcoke rĩu ũmenye harĩa ũkũmenya Royal Media harĩa rutagio wakinya kwa Royal Media uthi View sasa Skiza na Citizen na rwĩmbo rwaku rũthako TV-inĩ rũthako ma radio-inĩ ma Royal Media and you are there ndũrĩ handũ hangĩ ũtigĩtie gũthiĩ gũkũ ũkinyĩte thank you mũno Phyllis nĩ twacokia ngatho mũno thank you mũno mũroreri harĩa hothe megũtwĩrora Ngai to marathime na mekĩre Skiza code